Nĩ aciari a itũũra rĩa Bombo na arĩa twanĩirie nao magĩtwerethera ũrĩa magũrirwo gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 5 ũrĩ nĩ wa thukuru ũyũ. Na nĩ Jane Mare na Joyce Njoki ũrĩa nĩ aikari a itũũra rĩrĩ. Njĩtagwo Jane kuma Elementaita itũũra rĩa Bombo. Tũrakire mũgũnda wa Bombo ECD kwĩ tarĩki 28 July 2022. Former MCA nĩ okire agĩtũhe mũgũnda ũyũ wa cukuru na agĩtwĩra nĩ mũgũnda twĩtĩkĩrĩtio kũingĩra, ona tũngĩũka tũrio kĩũria nĩ mũndũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũtũria kĩũria. Matongoretio nĩ Peter Kuria, aciari aya maugĩte makoretwo makĩrwo tabarĩra ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na rĩu ũndũ wa kũmatua nda nĩ rĩrĩa maronire ũrĩa warĩ mwene mũgũnda ũcio arĩ kakuo kũrĩma. Ũhoro wa mũrandi witũ twĩragwo we ongoing, ndikĩrĩ mũthomu ĩ wa kũmenya ongoing nĩ kuga atĩa, tondũ nĩo former MC arokire haha twatua kwaria nĩ tũrahanire ta tũkũhĩngĩcana mĩario, tondũ mũgũnda atũnengerire mũthenya barigici. Wĩra ũyũ wothe ũrutĩtwo gũkũ ũrutĩtwo nĩ NGO ya Rotary, no tũkorwo tũrutĩte wĩra wa tũhũ mũno angĩkorwo andũ acio mokire magĩtũnengera mũgũnda na acio beneficiary rĩ nĩo matũrire mũgũnda nĩ makiriĩirwo na magĩtwĩra nĩ mathiĩte igoti-inĩ makehĩta na bamĩrĩ ciao na nĩ manengera thukuru ya Bombo mũgũnda. Nĩ tũrokire tũrakora itinga rĩkĩrĩma cukuru, tũrarigwo gĩtũmi nĩkĩ, na tũrĩ aciari ithuĩ nĩ tũrageriri kuungana tũgerie kũmagiria kũrĩma cukuru na mararega, maratwĩra mũgũnda nĩ wao. Marĩ na kĩgirĩko kĩnene aciari aya maugĩte wona matunyũkithio mũgũnda ũcio matigũkorwo na wĩki amu matirĩ na kũngĩ gwa gũtwara ciana ciao. Na indo iria tũkoragwo twĩna tũkĩrĩrwo nĩkĩ, na kĩu ndĩrarenga nakĩo Susan Kĩhĩka, tondũ Susan mũthenya ũrĩa aendaga kura atwĩre kĩrĩa gĩothe tũkũ point nĩ tũgũikara twĩ nakĩo, na makĩria kĩndũ kĩrĩa kwanza kĩndakarĩtie ngoro mũno, ũngĩkorwo nĩ ũkũhenia mwana kĩndũ gĩoka gĩkaneanwo gĩgatuĩka nĩ kĩa mwana, gĩgacoka gĩgatuĩka mwana ũcio nĩ atunywo, mwana ũcio na rũciũ rwake nĩ ta rwathira, tondũ arĩikaraga hingo ciothe na hahũ. Ta rĩu tũrĩ haha tũrĩ aciari twĩna ruo ngoro, ciana ici ciuma kĩgeranio-inĩ, ciatiga kĩgeranio ciũke nĩgetha makĩmenye kana mena kĩharo kana matirĩ. Mwana ũcio nangĩgwa tũngĩbuata ũ. Mwena-inĩ wake MCA wa mwena ũyũ George Nene nĩ akuruhanĩtie MCA ũrĩa warĩ mbere yake na gũkorwo akungirie mũingĩ ũyũ wara akĩranĩra kũrũĩra mũgũnda ũcio nginya ũcokerio mũingĩ. Niĩ ndĩ MCA wao ndigwĩtĩkĩra atĩ andũ aya matuĩke atĩ nĩ mokire haha na makĩhenio, makĩgĩa na mwĩhoko, makĩambia gũkũria mũgũnda ũyũ, macoke ũmũthĩ moke merwo matirĩ na mũgũnda. Ũhoro ũcio ndigwĩtĩkĩra, na kũrĩa guothe mekũndwara niĩ ndikũmaka, niĩ ndiendagĩrio guoya, na mũgũnda ũyũ no nginya ũco. Ndĩ itũũra-inĩ rĩa Bombo Kaptaguai wadi-inĩ ya Elementaita gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti ya Naikuru, handũ-inĩ ha Mũthingi TV, ngetwo Kĩng'ori wa Gatundu. Haya.